nagite oguo ngathiti-ini kuona TV-ini kamenya muthuri ari turi oku kuona tukagana igatho tondu tuhetwo gift of life na ndeya guteithia ukagĩa na gift of good health. Yes. Na ugo tugacokagia ngatho tondu kuri kinya mundu wina irio icio no ndarahota kinya Agreed. nĩ mwĩrĩ kuri mundu wina nyũmba nene mũno no ndahota kinya kũndũ kũu. Nĩ wega andũ makanyitaga maũndũ marĩa important in life nĩ macio manini macio ma bata. Tũgakĩririkania andũ COVID ĩkĩrĩ ũguo na makaririkana tondu na mũno rĩu ti direction ya twathiaga kuga atĩ mũno nĩ andũ mathecwo. Yes. Mũno vaccination na COVID ya mbere thi ya kerĩ nĩrona kinya mĩbira tũroragĩra iharo iria iũra kũrĩa Europe. Kũrĩa Europe mesa. Andũ acio ti kĩndũ marekire magical. No vaccine icio tũra-resistant kana tũragũcua na ũritũ marathire marajanjwo. Maituĩka rĩu nĩ compliant mũno kũingĩra kĩharo. Yes. Nĩ kũingĩra kũu kĩngĩ araria ũhoro wa kũu mũndũ ahambatagwo kĩongo. Na mũndũ mũgũkĩte mwena itĩo mũno na mũkaiga social distance na njĩra njega. No thutha wa ĩrĩ mĩheu kana warm ukamuona hao kana tuikire ona wendo ũrĩa naguo mũhutanagia nginya iniũrũ. My brother. So I think people should get vaccinated. Agreed. Na tũgĩteithia thirikari kũgeria kũiza mĩtaratara nĩguo andũ mathiĩ marekereirio ũguo makĩrute biacara na marute maũndũ marĩa mothe magĩũka. Kabi nĩ aracokirio kana bado rĩu? Kafio tiga ndio kana gazette notice nĩ tondu icindĩa gazette notice. Nĩ No ni ndĩrona no andũ mena discipline yo. Okay. Ona mũndũ akĩmenyaga kana watho nĩ mwĩtigĩre. Kwĩra wa amri nĩ kubwa kuliko anaitwa. Ũguo gwĩciria andũ mathite manyitĩte ũguo. Na gwĩciria nĩ kũrĩ kinya handũ kinya ona irabu icio hingagwo 11. Incidentally kũu UK. Yes. Kirabu kĩhingagwo thaa ithano. Na night club ikahingwo thaa 8. Nĩ atĩ nĩ tondũ ndũrĩ na mbia cia kũnyua na cia kũhurũka nĩguo rũciũ ũgakorwo wĩ productive. Yes. Tondũ hĩndĩ ũgĩkoma rũcinĩ 6 na thaa 3 ũkorwo wĩ productive. Hapana. Na thaa icio rĩ bado korwo nĩ ũrona na ciana ciaku okorwo wĩ mũciari na mũtumia na family generally kana na mũthuri atĩ na bado korwo relationship ya tondũ njohi nĩ ĩrĩ side effects nyingĩ mũno to mũrimũ kana mwĩrĩ ona social issues ĩka nĩ ĩrathũkia mĩciĩ nĩ ĩrathũkia relationship ona you know na gũthũkia ũhoro wa mawĩra ngakiuga ngwĩciria nĩ tũrĩ kinya hau. This was a test run na ngwĩciria no ũrĩona gwakinya handũ andũ matuĩke productivity ya bũrũri no yongerereke kũgĩtuĩka nĩ kwa manĩnjwo. Incidentally thaa ithano icio ũraigua mũndũ wa kawaida akoragwo arethire tene. Nĩguo na nĩ anyitĩte mũndũ ũrĩa aranyita kĩongo na agathathaya na akamwarĩria very close na akamuonia wendo ũcio na ainũka na agacokera metha-inĩ kidogo. Exactly. Gwĩciria ona kĩrĩa kĩngĩthiĩ after thaa ithano nĩ gũita rĩu nĩ kuongerera nĩ gũkĩria nĩ gũtwara into a stupor ũgakorwo ũrĩa ndũremenya ona nĩ blackout which is not necessary. Gwĩciria essentially njohi yakĩrĩ ya gũkinyia andũ handũ hau. Okay. Yes. Yuge ndona mũrata wakwa Moses Kuria akĩrĩ thibitarĩ kĩmwĩra pole. Yes. Nĩ wega tũkaririkanaga andũ arĩa twĩre mũrata ũngĩ ũrĩa ũngĩ nake congrats twĩre mũrata waku mũno Kũgĩ senator mwerũ tũkamwĩra rĩu na akĩnyita maũndũ ma youth na njĩra nene mũno maũndũ macio makonainie na mĩtaratara ya funds iria ikonainie na youth fast track amenya nĩ atĩa gũthiia ba ko mũndũ no ahote kũfocus na wĩra ũrĩa aheo na maũndũ marĩa aheo nĩguo akorwo nĩ legislation ĩrĩa yagĩrĩire kana gũkĩaria na national government nĩũndũ wa policy oke intervene tondũ maũndũ marĩa mena bata rĩu nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo me watho-inĩ na policy-inĩ mangĩteithia andũ anini na mũno rĩ gũkĩmonia magĩtiga kũhenio tondũ ĩno nĩ season ya maheni tonye nĩ season ĩrĩa nene mũno ya maheni na youth nĩo makorwo metargetĩra nene mũno ya maheni tondũ nĩ moĩkaine they are more emotional than mũndũ rĩu ũkĩna nĩ kũvote na emotions nĩ kũmake decision na emotions na agĩtuĩke nĩwe ũrakĩonania mũtaratara kinya gũkĩiga thayũ gĩtiga kũhũthĩka ũrĩa tũrĩte hũthĩkĩte in political seasons. Yes. Agreed. Reke twambĩrĩrie na tũmaũndũ tũigana ũna especially tondũ kiumia kĩrathirire nĩ gwakorwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na ngwĩciria to kiumia kĩu kĩrathirire mĩhang'o tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkuhĩrĩria ithurano maũndũ marĩa megwĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ona matigwĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa ũingĩ wa kura na mũno makĩria gũgĩcoka gũkuoneka gũtirĩ na ũrĩa ũragĩtuĩka nĩ wa gĩcigo gĩkĩ hasa
tongiuga wina hinya wega wiyumiritie andu othe magetikaniria hihi andu magagikorwo magititimurana muno ithurano turorete ni deputy president na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga no nä turonire kaå ka mwanya na nä ngwenda perspective yaku tondå nä tweritwo Raila Odinga ndangĩendekana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tianga nä kwendia poko anga kå no tũracoka tũrona mĩcemanio ĩka o hĩndĩ ĩyo tũracoka tũrona anga nĩetwo nĩ gĩkundi kĩa MKF kĩrĩa andũ marĩtie ũhoro wakĩo mũno nĩacemania na mbunge agĩcigo kĩa Mount Kenya na mĩcemanio ĩyo ikoneka crowd nä tena rä organic nä ta andå marerehete tå mä cemanio ndiå wone waku kana nä hana å guo nyambe njuge campaign time ihinda rä a siasa rä a kinyarä wambe må ndå wothe å rå gamä te kana wä na interest ya siasa ambe amenye rä mwena å rä a å ngä ena thå ciä siasa in fact ona siasa wä ragwo korwo ndå rä na thå thondeke ĩmwe wä thondekere ĩmwe kana igä rä å cikirä cige hau å guo no gå ngä ambatä ra gä siasa Mugo maundu macio makoretwo makirwo ma His Excellency kana Right Honorable Raila Odinga ati ndangĩendio Mount Kenya region kana ndangĩendeka. That is normal in politics. Mundu ũrĩa mwena ũrĩa no mũhaka acore mbica ya mũthemba ũcio akore deputy president tondũ nĩma mũndũ ũyũ nĩwe maratindana nake na nĩkĩo deputy president Mount Kenya region nĩyo akoragwo ehokete mũno gũkorwo kura ciake igũkorwo ikiuma kũndũ kũu tondũ ona gũtirĩ nyingĩ ona gũkĩra iria cia kũrĩa gĩciarĩtwo koguo rĩ nĩoĩ atĩ angĩhota gũcontrol kura cia Mount Kenya region na mũno mũno agirie mũndũ ũngĩ ahote ku access kura icio nĩ gũkorwo mbere na circumstances were different ndakiuga maũndũ macio mĩario nĩ mĩega na nĩ aragio na siasa nĩ gũikoragwo ihana na ũngĩrora kinya na local politics andũ mambagia kwĩendia hau hao ũgacoka ũgathiĩ na kũrĩa ũtarakĩmenyekana mũno umĩte na njogu njuge gwĩciria he maũndũ ndaike no interest ya Mount Kenya nĩ irahania ta ciacenjia hanini tondũ Mount Kenya region nĩ tũrĩte rĩlaĩte na gũkorwo nĩyo ĩna presidency atĩ tũkoragwo hingo ciothe tũka-fight very hard gũkorwo nĩ tuoya gĩtĩ kĩrĩa kĩnene no at some point andũ marahana ta magarũrũka marauga to mwaka tũkorwo na kĩu kĩnene no mwaka interest citũ ikorwo ikĩrwo na no mwaka tũikare thĩ na mũndũ na twarie na mũndũ ũrĩa ũrarora interest citũ nginya ona andũ arĩa me thĩinĩ wa UDA tuge kana arĩa mara support mũrengo ũcio wa deputy president andũ ta Moses Kuria andũ angĩ ta former waziri Kĩũnjũri ũkona nĩ mararũgama na kuga matches we turaiga tũra support na tureka atĩrĩ interest first ciambe irorwo na gũkorwo na structure ya kuona nĩ interest citũ nĩ irarorwo ngakiuga Raila Odinga mwingĩrĩro wake wa Mount Kenya region ũrarĩ very interesting tondũ andũ othe ma expectagia atwarwo nĩ president anyitwo guoko atwarwo mũciĩ kwa mũciĩ akĩragwo nĩwe Raila na tarai muone ona ndakoragwo hana ũrĩa akoragwo akĩrwo nowe araingĩrire na njĩra ciake na ti hĩndĩ anjire na gwĩta business people ona matuĩkaga nĩ mahinyĩrĩirio mũno kana ũrĩa ũngĩ no aririkane haha bypass agĩcemania na andũ athiĩte ũguo ina structured way na ndarĩ na ũritũ tondũ we arendia maũndũ marĩa mothe maratuĩkaga mabangĩtwo ndonire kinya araria ũhoro wa affirmative action akaiga ũhoro wa mbeca iria president igire ũhoro wa cia uwezo ciongerereke akauga devolution gĩthiĩ gĩstrengthenagwo nĩguo Kiambu handũ ha birioni 8 kenda arĩkorwo na 20 billion aria maũndũ nomo ma kawaida na nĩkĩo kuona mũndũ wothe wĩna ũhoro ũcio twaria ũhoro waguo interest cia region itũ nĩ arahota kũmũthikĩrĩria tondũ ndarerwo ikarai kando he ũndũ woka ndarauga he ũndũ woka mũnene arauga maũndũ maya nĩmo tũkwaka namo tondũ to be honest nĩmo makĩrĩho ngakiuga atĩrĩrĩ siasa atonyetio hiki andũ a Mount Kenya region ti mũtumia maretha kana girlfriend atĩ nĩ ũranindi mũndũ ũrakwenda mũno na mũndũ ũrĩa ũkaga hau agakũmasaji na agakwarĩria wega na agakũrehera maĩ bafu andũ a Mount Kenya region marabatara mũndũ ũngĩ protect interest ciao na arore interest ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na rĩu nĩ interview andũ mareka andũ tene kũrarĩ na mũini ũmwe kĩharo ũrokĩte na nĩ arainaga ndaci wega mũno no competition ya wini ĩkoragwo ya mũini ũmwe nĩ andũ magoka kĩharo makaina mũndũ akaina kĩvyake ũrĩa ũngĩ akaina kĩvyake ũkarora no ũinaga gĩikagia mateke atĩ ona ũngĩikara wega nĩ agũkũhũra mahati ona jaji kana ukiri colleague ngauga hau neho tũrĩ na kwendia Raila kana kwendia mũndũ ũrĩa ũngĩ kana 2013 kwendia gwake na haro nene mũno na deputy president na president magĩtuĩka nĩ mahana ta magĩa na handshake irrespective of the circumstances
no ne makinyire handu makiguithania na makihota kunyithania community icio na andu magi support that team miena eri matches mari antagonist community icio cieri Mount Kenya na mwena uria ungi ni maruite muno igwisi ahead tugakinya level twari no ya maundu at the head kwari na excitement negative ta hindi iyo kuo ati mundu angiendeka. I think to me no politics na gwiciria kira kina bata ni ati andu aria riu mara make difference kana aria mashape politics ne ma decide te guthikiriria na kuigua na kura mundu aroka na njira iriku niki araheana wakigwa kwina minimum zirakiheana kwina kino ndukarigana tura operate within katiba-ini tura operate thini wa mutaratara tura operate thini wa structure kundu kwina president urathana na maundu mariekite maranidi gutwarithio na mbere maranidi kuererwo maranidi gwikate na vision ira iho tura ona wewe ategetikite deputy president ategetira batarika twina batana kio taki in fact utikinyete handu tugiona kia president utingioya if need be iko gituika ati guti mundu arwa interest issue amathafu mararo kugucia no meko na makinya handu meire atiri mamenya atiriri this time ona kitiki kio kia president to kwa tu ura tondu wa ku protect interest icio na maundu maria meho na infrastructure te orona na nejuga good example ni githunguri kwarira migutire kwarira mihinde ya magugu migutire kugo na maundu maria maroneka mega no mathiugo macoke na thutha ngakiuga andu matige kuga ati ona ngiendeka uri ungi ndangiendeka uri ungi ndangika ati ona yuririe kiharo ne uriirwo uri ungi ne arugamire mbura-ini uri ungi nekire atia andu mamenye what is key now ni kurora andu aria mangikara nao mucire muranie niki turabatara ne macani macio twaragia uhoro wa muri kahua ko twaragia uhoro wako tondu na kahua kari iguru macani mari iguru baba yari iguru indo icio ciothe ciari twarikinya na pairetera tukiharuruka igituika zero ndu wa leadership at the top na gwakorwo hagatagati-ini ri ni shell ati mandu aria mara represent andu ituri thini wa bunge ri ni sell out tondu marathi gukoma mwena uria ungi na thikora kirira ni urathoni no tukirire ndu-ini urakora kinya representatives anyu ri matiri na interest cianyu at heart either ni undu wa guoya kana ni undu wa kiria maraguthwo nakio ni mwena uria ungi kuona mundu angirugama na kihoto kia region yanyu tugakiuga we cannot allow that to happen no muhaka akoro na ndukaiga ati katiba yeho ati ni guku protect no reke gwire ni urona tuli na wiki wa andu no katiba oro yo kare muno guturehera resources na mwathaniro wa president Uhuru Muigai Kenyatta nduga confuse ati na mwathaniro wa future na nikio ndirego na haha right on Buraira tiwe ndo akuhikania ni guikara thi nake kugia na discussion of course twina environment ira yagire tukamuhe environment ya kumune tukumuhe support tukumuhe kunyitanira nake no there is a condition hekira turenda kindu kiu ni turenda ke deliver na njira ria turenda tiate deliver uria we kwenda tukagia na negotiation niguo riri moving into the future tutigakorwo ati no guesswork tureka ati ni kwirana it might asa let it be clear na nikio raigua kinya na gitikia deputy tutingi mind niguo ri tuko again na mundu haria ona ne akorwo atari na mahinya tondu ni makomifizagia ati deputy president stari co-president katiba rega deputy president ni principal assistant wa president niwe muteithiriria uria wi iguru na bemwe amongst ateithiriria ngingi muno tondu mawaziri no ateithiriria no niwe iguru muno ta muteithiriria he's not a co-president twakigona akorwo yo no taito yake na niguo retwo ri but he comes with something ona deputy uyu nene gocietire nuthu ya thirikari ministers yake ona kwina issue bado mari oku no mararuta wira na gutire ministry ni nanene ministry na it counts for something atonya wina minister wina PS wina CS na ZAC na andu aria angi it counts for a lot the masharia orore ni kuona something happens around you akiuga I think I don't know what maji kunyita ndeto mamenye for the record tio hiki turenda na mundu the relationship ya interest cia region na communities na andu aitu na muno ku protect kila twinakio moving into the future we build on that reka tutithie tugicoka no tuguthi na bena nderetino nawe no twikirie uga waku woni waku kiurio gikorwo na kio kaundu wothe na bena 20014 no da Kenya be joke haha ndeto eno ya Centum Real Estate kambuni ega tuguku bururi-ini ndakwira ni kambuni ikirire muno maundu megie real estate ni wene to Rivers Mall na ni mareketie gwakana kuneana Vipingo Development kule mwana wa Kilifi County no the issue with Centum Real Estate ni omaragwakira 365 Pavilion Place Apartments
ici nĩ nyũmba iria haha thome o haha kũhakana na USIU Africa na mũkawa wa Safari Park Hotel na 365 Pavilion Place Apartments nĩ ndagĩka 18 peke yake kuma CBD na irigicĩirio nĩ biacara cia kĩrathi na maendeleo marĩa mothe ũngĩrirĩria. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ gwa kĩrathi. Gũkũ no ũgũre ũcoke ũkomborithagie na ũkorwo na ũmatĩ nĩ rĩonagĩra mbeca mũthia wa mweri, nĩ tondũ demand ya manyũmba kũndũ gũkũ nĩ kũrĩa gũtangaga akombori. Century Real Estate magagwakĩra kana maragwakĩra master and suite na duplex apartments thĩinĩ wa gated community, na ici apartment irakwa cia ngoroba 2 na ciĩna kitchen na laundry area. Na wagũra gũkũ nĩ ũrĩkenagĩra gym, mena gym fully equipped, mena lounge kũrĩa rooftop, kũndũ gwa ciana gũthakĩra, community center, mena iharo ciaku cia gwĩkĩra jogging na kũndũ kũingĩ gwa kũhurũka gũkũ gwĩtagwo green spaces. O rĩngĩ nĩ 4.8 million, na we no ũrĩhe kahora, no ũrĩhe na ihinda rĩa mĩaka 2 o ũrĩa mwaka waku ũragĩthiĩ na mbere, ũgathiĩ ũkĩroragĩra mwaka ũcio ũgĩthiĩ na mbere. 365 Pavilion Place Apartments nĩ kũndũ ũngĩthiĩ nĩgetha wĩrorere nyũmba ĩrĩa ĩrĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩũka gũkũnengeria namba cia thimũ nĩgetha waranĩrie na kambuni ĩno ya Centum. Kĩengei ndeto weekend ilikuwaje? Weekend ilikuwa moto, kalitamba kutamba. Muthenya wa ira kuma o muthenya wa Saturday kabira ne kahura no biu Friday Saturday karekira no wega. Muthenya wa ira Crystal Palace marumire diro ya igirigiri na Leicester. Tottenham na Aston Villa marauma 2-1. West Ham nayo irakimana Brentford 2-1. Liverpool mufiro na wali to hamuno ni irari ne mufiro wa Liverpool na Man City ne matidika na muno no maanisha kama marauma diro ya 2-2. Ono muthe kurana mivira no reka we nigetha umena kanyamu to kwirorera muvira no nginya waigirora muvira okoma na kanyamu kuria ndu njui marekerire ciringi ciao muhuko uria wika undu mutho nigetha umenye muvira wikaire atia ne odire ko chini cikuo theini uguthio hihinya star 770 hash wainya star 770 hash hau theini rumerera makinya macio coke umenya ni odire ko irane ano ucoke wacio yari nduthie ka message kaurwa thina ko waje kwigirira mivira iria ikuo umuthi. Eno nĩyo namba ya Centum ya thimũ. Ũkũhũra namba ĩno 0709902365 0709902365. No wandĩke message ũtũme kiugo pavilion kũrĩ 22365 22365. Nĩ tũkũgĩte nĩ tũgwĩka draw nĩgetha tũneane mbeca ciringi 3,300 arĩa twanengera ithaa rĩrĩ. Of course. Na aria tukorwo tukinengera ithaa rĩrĩ nĩo twenda gũkorwo tukinengereria ciringi 300 oro hamwe na ciringi 50,000. Gwĩciria ũngĩthiũrũrũkia kĩdundĩ-rĩ ingĩaga andũ a kũnengera mikwanja. Okay, nĩyo amkrapia ithaa rĩrĩ. Andũ aya atatũ nĩo tũranengereria mbeca: Jackson Kariuki, Peterson Mwangi na Miriam Wambui Gicure. Acio nĩ tũmanengereirie mbeca ciao. Twacokereria nĩ tũkorwo tũkĩneana mbeca ingĩ mũrumo ũngĩ kũgerera 383838. Ũguo nĩ kuga 38 maita matatu account. Ũgwĩkĩra ũndũ ũcio ũmwe ũgũtindĩkĩte ũcoke kuma hau wĩkĩre igana rĩmwe. Haya, tucokererie mĩario itũ na wakiri Mũnyui. Thengio we ũratwĩkĩria SMS namba itũ 20014. Ndĩrona mena ciũria nyingĩ. Ngwĩciria nĩ tũkũhingũra hĩndĩ cia thimũ nĩgetha ihinda rĩa kinya tũgĩkorwo tũgĩgĩcioya. No tega tũcoke haha ũhoro wĩgiĩ 2022 na gĩcigo kĩa Mount Kenya. He mĩario president ararĩtie kũrĩa mwena wa Kibra ĩrĩa ĩratuonia almost ta mũndũ ũrĩa araendos kana mũndũ ũrĩa yũkĩtie nĩ Raila Odinga. Na andũ mareciria president no ko kana ndagakorwo na itemi, korwo mareciria ndagakorwo na uge, ndagakorwo na mũgambo. Itemi rĩa president tũgĩthiĩ maũndũ ma succession na rĩkĩrĩte rĩu kũrĩ hana. President sitting na president nĩ marĩ different styles cia mwĩkĩre wa maũndũ, na nĩ tũĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta style yake. Number 1 nĩ mũndũ wendete development, na no amwe ndarĩ aratuĩka cekeni ndarĩ arehera mũtaratara-inĩ wa development. Mĩtaratara ona kũ kĩbĩra ndathiĩte aindo toka
na thiete oro uguo ari ya kuonia counties uria ciagirwo nĩ gwĩka na ngwĩciria gũkũ andũ nĩ maralan atĩ ndathiaga tondũ wa program ya national government onakorwo nĩ gwakĩgĩire functions imwe nĩ ciakĩirwo cia national cia county government ikĩo nĩ national government ũrĩa watho ũgĩtĩkĩrĩtie katiba ĩgĩtĩkĩrĩtie andũ nĩ mekwenda maririkane ũguo president yarĩ gwĩka nĩ function ya county tondũ next year gĩthurano gĩoka NMS ndĩgakorwo ĩho ĩgĩrakorirwo ĩho korwo BBI nĩ rahĩtũkire no ndĩgakorwo ĩho county ya Nairobi gacoka gũcagũra governor akorwo mekwenda gũcokwo harĩa marĩ NMS ĩtarĩ ho rĩ atĩ thibitarĩ ta ici itingĩonekana no na irakuona kahinda kaigana atĩa o mbeca iria ciarĩ kuo tondũ no allocation nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũhũthĩka nĩgetha tũka explainagĩra andũ aitũ maũndũ maya korwo county ciothe iraka thibitarĩ toguo president arakarĩ na mbeca iria menacio rĩ makĩongagĩrwo conditional and unconditional grants iria maheagwo rĩ I think issue ya health not to be resolved gakiuga ari development ari maũndũ ma ũthii wa na mbere na kĩrĩa kĩratũma one akĩrelate na Raila na njĩra nĩ tondũ Raila nĩ amunyitĩte guoko mwena-inĩ wa development abatara kũhĩtũkĩrio ũndũ mbunge Raila nĩ arahota kwaria na andũ ake magoka makahĩtũkia ari ũhoro wa kũnyitana ta bũrũri nĩguo andũ othe makorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũndũ ũrĩa tĩkĩrĩtio nĩ katiba wethe wĩra wa mbere wa president eragwo no a symbol of national unity nayo katiba ya kĩama ĩkamwĩra ena hinya na hetwo hinya wa kwaria na nene ciama iria ingĩ kana coalitions nĩguo anyitithanie andũ acio na nĩ hinya hetwo ategũ consult mũndũ no gũgĩkorwo hena ũndũ wa gĩandĩki watuĩka wa kwandĩkithio kĩwatho nĩguo tuĩke tinwa wĩna hinya wa kĩwatho rĩu wagĩthiĩ mũtaratara wa gũkĩhĩtũkĩrio nĩ honge cia kĩama ngauga president kĩrĩa kĩratũma one yake wakana Raila na njĩra ĩrĩa arawaka nayo nĩ tondũ mario ũndũ ũrĩa mararia no gatuĩka implemented mario ũhoro wa bill ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ ĩgatuĩka nĩ yahĩtũkio mario ũhoro wa maũndũ marĩa mararia magatuĩka nĩ marahinga ti atĩ nĩ ũhoro na mũndũ ũcio nawe ona ngoro yaku ũngĩenda mũndũ ũraka maũndũ marĩa mũrenda gwĩka tondũ nĩ ũndũ wa legacy yaku number 1 number 2 harĩa ũrenda gũkinyia wĩra make sure ũkamenya atĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũcoka ũke wĩke atĩa ũthiĩ na mbere number 2 ũhoro wa devolution is very important na president yo ndikan turirikana nĩ wa babysit devolution na ndirego ũguo atĩ kũmũgathĩrĩria tondũ it's very important korwo nĩ president agĩtũtuĩkana devolution nĩ gĩkinyĩte harĩa kinyĩte nĩ amĩhete gĩtĩo na akamĩsupport Ngilu atha aka factory agakorwo ku kwako kwĩna factory na ikuru agakorwo ku akarũgama nayo kuo ũkarora ũkona maũndũ marĩa president areka na gũsupport na kugona no support tondũ ndaigua kiuga atĩ categorically atĩ no ndĩrarũgama ndĩrasupport gũcinehe gũkinya hau no atakiugĩte bado nĩ gũgĩtuĩkaga wa maithori andũ maigatũ tothomaga tagatikara-inĩ rĩ nĩ nditigagĩra hanini kũ hold brief for someone mũndũ ũndũ ataka categorically tigĩ tondũ president nĩ ugaga na nĩ njũĩ no egũkiuga but also ciugo ciake rĩ ciatuonia direction ĩyo tũrathiĩ rĩ tũkekĩũria nĩ mũndũ ũyũ nĩ manyitanĩra maruta wĩra na njĩra ĩrĩa njega mena mũtaratara na ririkana ona rĩrĩa twarĩ Sagana president augire reke tũrĩkie ũhoro wa BBI kana maũndũ marĩa makonainie na BBI na thiĩ ndwarithie maũndũ ma mĩtaratara ya ũthii wa na mbere hanini ihinda rĩa kinya rĩa kũdiscuss succession nĩ tũkũmĩaria na nĩ augire categorically we must discuss succession as a region tondũ ti ũhoro tũngĩeherera it is going to happen na kiuga choice yake nĩ kamakia andũ Gũgĩcia choice yake rĩ ndona ndĩramakia andũ atĩ ũguo mũno agĩkorwo nĩyo no tuge atĩrĩrĩ tũkĩmwe kanya kau nĩ egwĩtwĩra but importantly I think looking at ũrĩa mararutithania wĩra na mũthuri ũcio rĩ ũrĩa njugire haha ti ũhiki nĩ interest akarora andũ aingĩ matigera mũndũ ũyũ agĩthiĩ na mbere na mũndũ matũrarĩkanĩra na tũkahihia rĩ I don't think it would be such a bad thing no agĩkinya handũ nĩ egũkiuga na no niĩ na Raila ndanaingĩra na president Mount Kenya region arokire wika akĩnyitwo moko nĩ andũ arĩa marakĩmũnyita moko wa Maina Kamanda na andũ arĩa angĩ na Agnes Kagure na Mount Kenya Foundation na andũ a kawaida tondũ na ini makĩrĩ oro kũu nĩ ũramona nake na ena andũ angĩ tarũ mũcemanio ũrĩa ũrarĩ ngũkũ Safari Park mũndũ wa mbere wa kwaria chairman wa andũ a nduthi the whole country ũguo akĩona andũ arĩa mararia kũu nĩ a biacara kinya arĩa twaragia ũhoro wa nyamũ Kimanao a nyamũ citagwo Easter cianduruka no importers small scale traders association wakora nĩ andũ a kawaida ona tukiuga hena arĩa hona yangĩ makĩrĩho tondũ ũndũ othe me bata nĩ mũndũ tarĩ important thĩinĩ wa bũrũri akiuga atĩrĩrĩ choice yo rĩ niĩ ndigwĩciria hena problem na ngwĩciria andũ kĩrĩa kĩrarĩ ho nĩ andũ manjie kũrora in perspective tondũ niĩ nĩ ngwenda andũ manyite ti ũhoro wa wendo it is not about love twathiĩ na emotions
tikehiko na nyo ndirari handu Nyandarua Jafine function ya wajikwa muhu na declare nenda ugitike women rep na tugatiri kiana kanya gemera atiri tutiejie kihujio tondu mutugatiri ararugama kaga inyo tumucaguraga mugacenjia mugatuika nduru o mwacagura mukahenia rai mugatuika nduru ngimwera atiriri ini tondu makoro mari uru from day one matikoro mariega na nikiorona ni have a problem mundu raima guku agatuika akira threshold ingira kiama kihori atiru ni athera atherete ona ndari ya corona mahitio na mariku no kuria raima ati ni kuru muno na kuria raima ri akiuga ati ni Jubilee raima kiama kiu gitongoretio no aria marotongoretie iringira atuika ni njega muno andu ni mahunjirie andu aria mavutagi mamere atiriri mwacagura muici ati tondu wa kiama egukurwe muici wacagura mundu wi igotini na kesi ya uragani uragite mwana na mutumia nyina ni muragani na mundu ucio ndegucenjia na of course we give muragani wa yero na wale no to maka ko ne uraganite no ni accused of kuragana akorwo ni mundu ni wacagura muite mbecia muingi ni muici wa mbecia muingi please ndukana tuya ati mundu ucio ne iya tondu riri ona githurano kiria kigi ga 2027 ri ageterera ayeru ni makiria githurano gitige wiki 3 aruge kuma kiama kiu oke na mbeca ici ingĩ niamwiranio na mundu urahura ni uri muracagu president wanyu ni ndikire mundu mwega na kiama giki giake nikio kiuru ninge ingire kiu kingi utuike ninge no mwacemania ku na no iga bado no mwega vota ni macagure mundu mwega tondu nio mena hinya ucio na ni njuga gutire mundu unyitagirwo mucinga thini wa booth ya kuvota ati no makocagure Njoroge kana Kimani ona akon ni akuhe mbeca hauja kana ni arakuhire na kudian karije gikora uhoro wa bribery kana treating incident na kugurira mundu soda gocagure is an offense itagwo treating dien karije no Jesu gatonya garirie gucenjia ndo ekwe na miaka 30 ni rumudera ukiria ni ari tondu urari ari igira hari acagura mundura wagire tiga kuga ati wacagura na tondu heirwo 1,000 kana 200 kana 500 we cagura mundura wagirire na aima wenda kuhurwo na kuukira gwati ndu na mucagura ri ona ringi ona ndekumenya no ugu arakwenderia weri akone ukuria no igira hari acagura mundura wagirire niguo tige kwirira 10 minutes later kakiuga that is how it's going to work na juge tugicagura ona presidency turirikane guku thi mwacagura mikora ya guthie gwikira rubber stamp maundu maria mothe maria kuitha bunge kana executive ya county kuria governor akoragwo umenye we niwe wehitiria wacagura mundu ati tondu riu ni guthie kunyitana na president uria wiho na njira nene muno marie na maikana mathugundo aria mekumunina then you have a problem cagura njamba iraingira bunge ikarugama na mana kihoto akoni bunge na ndukende kumenya kurathie ate kana kurathie na njira iriku na wandu aitu aria tukire Jubilee na ni wega ukiuga ugu ni mathondeke kiama kia Jubilee nigituike kiama gia gukenia andu tondu hena kaishu kanini hana haria hangi ona ithu twikuti ati nigukena tukorwo tukenete bwana Gatonyi there are small issues na nicio ikaine in the public domain ni ithondekwo na kiama guthondeka ti kwaria na kuga ni ugubakarangi mweru na ni ukwambatiria ngati na ti kunyita mundu ragwire ugathie na ugathiruruka nake ukiuga ati ni mubunge o kana kuria kugina ni agwire kiama ni kuga kumanagia na next year nomination cia kama igeko ni IBC na netwandika netwacenjia katiba nomination cia Jubilee cia party primary cia Jubilee gwiko ni IBC nitukumahe mbeca zilikuwa uria metagia na netwanjia ku register members tondu IBC no mwako kona mbeca cia ukimani niguo marute wira ucio number 2 no mwako kona membership yandikitwo na kanengeno no ku register political parties tigo tindo kiuga uko building ni ko hakurangi niguo gwikwa atia uga maundu megutuma andu matuike na magena na confidence ati ona akorwo Gatonyi wa Mbugua no matindaga na chairman wa Jubilee aga subject to kwiraia through a process verifiable na rara no ni organization ira igirespecteka muno na gwika ithurano na resources cio ni kuheka gitio tutige gutira tukira andu ati Jubilee ni tuguthondeka ni tugwika atia ni tuthie twitane tuge nominations cia party primary na ni twajitie wega ririkana ni kwani na kadi cia dagi all we needed is that information ni negera no ku register political parties na ikiro biometric ukiingira hare ukahinya button ukavote tondu wa Jubilee akodro wa Jubilee do kuvote riu na korwo yoraraga ku kana oraraga kwa party leader kana wikaga atia de go nominate unless there are very special circumstances yes agreed tugorogia itha riri nigetha tugicoka twaririe maundu mangi ta meri uguo tucoka tukunegererie kanya ga gutuhurira thimu nigetha nawe ugwete oro kaundu ke kunega namba
citå cia thimå nä getha wä thagathage